Kũu hana ta irĩtu arũirwo kehũga. Akorwo ti ũguo kuona ng'ethe mwene. Kũrĩa marĩ nĩ mũramenya kũrĩa marĩ na mũtirĩ mehũga. Research ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, arũme nĩ andũ arĩa meragwo atĩ ngui ĩyo nĩ ĩgũkũrũma, akauga agathiĩ ho. One nĩ ĩrũmaga, agathiĩ kũrĩa kana nĩ ĩrũmaga. Kenyone. Ndama njerũ, kĩhoto mwanya, fitina mwanya, ũma ũrũgame. Na ũma tũrathiĩ na mbere ũkĩrũgamaga horo wĩgiĩ maine intake ĩrĩa very open kwa ndagĩka ĩno kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. Tũraugire atĩ kwenda kũruga macakura we nĩwe kwenda, tondũ kũrĩa kwĩna kothi ya mwanya mũno makĩria ya Certificate in Basic Cookery and Kitchen Operations, harĩa ũrathiĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ maine ũrugi kũrĩa riko-inĩ, gũthondeka menu na kũmenya kũruga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Hena holiday ĩroka nene, holiday ya mweri wa kanana rĩ, angĩkorwo ithe we wĩ mũrutani kana wĩna mwana we kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo junior secondary kana ona kana secondary yenyewe, na no akorwo ena wendi wa kũgĩa kĩndũ gĩtagwo kothi ĩno yegemaine ũrugi wa kũrĩa riko-inĩ, tondũ ũmenye ũgũkorwo ũkĩmũharĩria ũhoro wegemaine kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo intake wona we arĩkĩria thukuru. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ona ĩkorwo we wĩ mũthuri wĩ hau rĩ, na mũtumia waku wĩ hau rĩ, ũmenyete hena kanya gake nake agũthiĩ kũnora ũgĩ ũhoro wegemaine ũrugi kũrĩa Cascade Institute of Hospitality, na nĩ mweri wa kanana na nĩ kothi ya mweri ĩmwe. Hena kothi ĩngĩ ya mwanya ĩtagwo Certificate in Pastry and Baking, ũyũ nĩ ũrugi wa keki, nayo nĩ ya mweri ĩmwe. Ũgũthiĩ ũthome tu mweri ũyũ ũmwe ũmenye kũruga keki, na keki mĩthemba ĩtiganĩte. Thikũ ici, by the way, ndona nginya keki irarugwo ona ĩgacoro ta gakicija hau, ũkamenya rĩu, ũkamenya thikũ ici maũndũ nĩ marathiĩ na makĩagĩra mũno makĩria. Wegwatĩra ũgĩ ũyũ kũrĩa Cascade Institute of Hospitality, na tauga ĩyo nĩ intake ya mweri wa kerĩ ĩtagwo August, na ĩ open kwa ndagĩka ĩno. Wĩyandĩkithie na wandĩkithie mwana waku, maũndũ maku magĩrĩre. Thengia ũguo rĩ, hena intake ĩgoka haha mweri wa kenda. Mweri wa kenda kwĩna intake, na waigua nĩ intake, ndĩrakwĩra atĩ kũrĩa waigua intake na hingũrĩrwo, ũkamenya atĩ mweke wa mwana waku wa gũthiĩ gũtherema na gũthiĩ na mbere kwandandũka nĩ wahingũrĩrwo wega wega ta wega, tondũ kũrĩa Cascade nĩ thukuru ĩtongoretie harĩ kothi ya ũrugi, ũtungata wa mĩkawa o ũndũ ũmwe na ũgendi. Na wakinya kũndũ kũrĩa, by the way, no ũthome kothi itiganĩte, tondũ hena kothi angĩkorwo no wende gũtuĩka manager, no weke kothi ya hospitality management, pastry and baking. Hena kothi ĩyo, hena hospitality na tourism barista skills, ũnohorege maino ũrugi wa kahũa, hena cruise hospitality training, ũyũ nĩ wa kũrĩa meri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo nĩ ũkorwo na kĩroto gĩa gũkorwo nawe atĩ no ũthiĩ kũrĩa meri-inĩ, gũkorwo nawe ũgĩtungata andũ kũndũ kũu, kũrĩa ũngĩthomera nĩ Cascade Institute of Hospitality. Ndeto njega mũthikĩrĩria na kũrũrĩra haha atĩ kwĩna attachment, we ndũrabatara atĩ gũthiĩ kũmatha kana gũstruggle. Ũngĩũria mũkuhĩ na kĩcinja mangĩgatua atĩ nĩ gwetha barabara yao ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo industry, ah, we hapana machezo. Nĩkĩo tũrauga atĩ handũ ũngĩthiĩ wone attachment atĩ ũkamenya atĩ we wathoma ndũkũrĩra rĩ, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Ona internship wega nja wa bũrũri, na ũmenye atĩ kũrĩa bũrũri wa USA, kũrĩa bũrũri wa Spain, kũrĩa Dubai, maũndũ maku namo nĩ mabacĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ intake ya kĩndũ gĩtagwo mweri wa kĩndũ gĩtagwo September ya harĩ oya namba icio mahũre ndagĩka ĩno 0703 777888 kana 0791 777888. No thĩ kũrĩa thĩinĩ wa website yao nĩyo www.cascade.ac.ke, kana ũcere campus yao kũrĩa mwena wa kũrĩa Cascade Plaza harĩa rĩingĩrĩra Thika, na hena a brand new campus harĩa mwena wa Kĩhunguro, o harĩa bypass ya harĩa mwena wa Ruiru. Teng'era mwena ũcio, na wakinya mwena ũcio mera ndũmĩrĩri ĩno njega yege Maina Cascade wamaigua thĩinĩ wa session yaku ya mwanya ya Muoroto FM. Ndama njerũ, kĩhoto mwanya, fitina mwanya, ũma ũrũgame. Na twambe tume kũrĩa gwa Cascade Institute, na rĩu nyambe ngũteng'eria oro ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa gwa Kayleys Classic Hardware and Distributors. Na tũkĩaria ũhoro wa Kayleys Classic Hardware and Distributors, no wega na haha tũrenda gũkwarĩria we mũhũri wa biacara wa kĩndũ gĩgwĩtwo hardware thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ ũkũririkana ũrĩa merĩga gũkorwo na gĩikaro haha, nĩ matwĩrire wega nĩ magĩaga na ngirimiti ya ũiguano na no make order, tondũ nĩ mekaga delivery thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, makũrehere nginyagia hau hardware-inĩ yaku. Handũ ha kwendagia atĩ gũtirĩ, na mendagia plywood mĩthemba yothe ta 3 mm, 6 mm, marble sheet, marine board, kĩndũ gĩgwĩtwo particle board laminated ona plain, oro ũndũ ũmwe na MDF laminated ona kinyagia plain, block board, wall panel, gypsum na ceiling boards. boards na to ũguo tu peke yake, accessory ciothe cia hardware ta roko, kĩndũ gĩgwĩtwo malpa hinges, gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ, ona bracket ciacio, na kĩndũ gĩgwĩtwo chrome pipes, icio ciothe nĩ makoragwo makĩendia. Ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ atĩ nĩ makũhũthĩirie mũrigo, tondũ we kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra thimũ, tondũ bei yao nĩ ya wholesale. Ũguo nĩ kuga wĩ mũhũri biacara nĩ ũroretwo, ona ningĩ wĩ ta mũndũ kĩũmbe no wĩtware. Noyo kambuni ĩrĩa ĩna macini cia cutting, edging and lipping, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra thimũ tu, ũtũme measurement ciaku akorwo wĩ within mũciĩ mũnene wa Nyairobi, ũcoke wĩkĩrwo delivery o harĩa ũrĩ. Rĩu rĩ, no ũmacerere Gĩkomba, Rumbo Street, kũng'ethania na kũrĩa kũrakwo nyũmba cia affordable housing, nĩ barabara ĩrĩa yumĩrĩire thukuru-inĩ wa St John CITC. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ici: 0717 30 4599, warie na Madam Sophie, kana 0748 221975, warie na Madam Mary, kana 0706 49 4665, warie na Mr John. Na nĩkĩo Kayleys Classic Hardware and Distributors, we flow with qualities. Muoroto FM, nyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũgera. Tiga warĩ mwena wakwa kendo wĩra. Nĩ ngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe, nĩ ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Muoroto FM, mũgambo wa ma. Ĩna ndagĩka 32, na nĩ wageithio nĩ Victor Wahome. Ĩĩ. Ndageithĩka mũno mũthuri. Yes, kamani karauga ge mũtambo-inĩ. Umesalimika sana. Namenya engũga igĩrĩ, engũga kũrĩa chai na engũga ĩngĩ kũrĩa mwena wa Thabiti Drops, anja maĩ no maranyagia. Ĩĩ, andũ marakunda tũmaĩ. Ĩyo nĩ kamiri. Ĩĩ. Andũ matikang'are. Geithĩka mũthuri. Maĩ nĩ muoyo. Na nĩ tũranĩtwo mũno. Na ngatũmaĩ tu ndananyua twa Thabiti nĩ twega. Ĩĩ, ah. Ndanatunyua na handũ na hau mwea njũrĩire na hau ũkara mũno. Nĩ tũmaĩ twega taki. Ĩĩ. Kabisa. Hau nĩ hega. Wakiri ciũria ici igĩrĩ, kamũira ithakithia na kĩmwe. Ndĩna kĩmwe. Tũcoke tuoe cia mũthikĩria cigana ithatũ. Koguo hena gĩbarũa kĩ mbere yaku ndagĩka ĩno, ndagĩka ici ciatereka ta gĩbaũ. Nĩ bira. Wakĩrĩ kĩũria kĩa mbere, ndanaigua kesi na ti ĩmwe kana igĩrĩ ĩrĩa ndamba ndakũũria tũgĩthiĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro. Mũtumia ũyũ wena gwake, tũtue ndĩmũhe kesi nja, no ti wa kesi nja. Ĩĩ, kesi no rĩtũ ndahũthĩra hau. Mũtumia wake rĩ, ena ciana ta inya, no hena kamwe ka mũkuhĩ, no mũthuri wake ndoĩ, na nĩ yani pressurize akanjĩra atĩrĩrĩ, no nginya ũigĩrĩrĩke ũrori wa mwana ũrĩkũ, na nĩkamwĩra ĩhĩ, we pambana hali yako. Ndeto tena mwakiri ĩkinya ĩkinya atĩ na kĩũria gĩake wakiri nĩ ũhoro wĩgemaine either wona tũkana kesi ĩmwe, mũtumia ena tũtue na twana twĩrĩ, no twana tũtũ tuo ti twa mũthuri ũyũ wĩ mũciĩ ũyũ, hagĩe handũ tũtue nĩ megũkwenda gũtigana, mũthuri athiĩ gũcukuma we arenda kĩ, atigĩre ũreri wake wa ciana ciake, nake mũtumia wake akweherera kwĩra wakiri namenya tũtũ ti twa mũkuhe, tũtũ twana tũtũ ndĩmwĩre ndeto tene wakiri ĩkinya hau ĩngĩka atĩa? Thank you. Nĩ ciũria icio na nĩ njega, na nĩma ona ti maũndũ ũguo ũrona ciũria igĩũka hau, nĩ maũndũ twanagerera tũkona. Na tũkĩambia na kĩa mbere, tugire mwana ti biathara. Kũrera mwana ti biathara, na nĩho tũgĩthiĩ mburĩki tũkugaga kaba rĩmwe mĩario nĩ ĩteithagia mũno. Tondũ ĩtũmaga ndũgakuithio mũtharaba kũrũga. Aingĩ nĩ tũthomithagia ciana na ti maita maingĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ tũkarĩha cukuru bithi yothe. Ũthiaga thukuru kwĩ mwarimũ, ũgatwara, ũkamwĩra nĩ ngũka. Tamu ĩngĩgathira rĩ, ũgakorwo nĩ wĩbangire. No kana gaka gaka mũno mũno gaka ũrahitha rĩ, ũkoraga wĩtagio na ihenya, rehe thehe thaa ici mwana ũraningatirwo cukuru. Na tondũ ndũrĩ mbica-inĩ rĩ, na nĩ ũretigĩra kĩrĩa kĩngĩ happen rĩ, ũgatũma ũgekora nginya we ndũrahota kwĩbanga. No ũgakora korwo mũciari nĩ mũkire twaranĩrie rĩ, kana nĩ mũthire handũ mwagĩa ĩno ĩ gĩikaro, wahota kwĩra mũtumia na amenya nĩ wagaga, nĩ ũgĩaga confidence na ũkaga rĩu hitho rĩngĩ, ũgatuĩka nĩ ũgũtuĩka involved na ũkagĩa nginya na kamũbango na cukuru kũrĩa karathomera kau kangĩ, atĩ nĩ ũrathiĩ na rate yaku, ti ũrĩa ũratwarwo ĩ ta ngari ya kũiywo. Na icio cia gwĩtio nja wĩtagio hamwe hamwe. Anga cia andũ, anga cia andũ, na thimũ ciambia kũhũrwo itithiraga. Tondũ ĩbatiĩ nĩ manipulation, kana nĩ ta kuga atĩa, nĩ pressure ũrekĩrwo nĩgetha ũrute. Rĩu tũkuga kũrera mwana ti punitive, ti kũrera mwana ti haro. Oh, ti na ihera. Na ti ihera. No mũthuri kaingĩ nĩ ũtũmaga nĩ wĩkoraga ũgĩikia ihera ihera-inĩ hatauma, tondũ nĩ wĩigire thiri. Ningĩ kũrera mwana ti biathara. Atĩ thaa ici ndenda mbeca, ngera mũndũ, "Oh, etera kĩama, oh, ndirĩ na cia kĩama, etera hanini," akũhũrĩra, "We nĩwarĩgie gũtũma." Ona hatirĩ ũndũ mwana ũrokĩra. Nĩ ga source of income, watuĩkire ta kabiathara. Oh, nĩ gabengi. Nĩ kabengi. Ka na ihenya, gaka nĩ hihinyaga na ihenya, ingĩhihinya wega nĩ hekuma. Nĩ gakanya. Ona ciaga gũkinya 5 rĩ, harĩ kĩndũ kĩrĩũka. Hatikorwo ũtheri. Hangĩgĩa mĩbango ĩyo, ndĩrauga ya gũkorwo atĩ nĩ kũragĩa kĩndũ tũroka, kĩndũ twĩtaga parental responsibility agreement, nĩ ĩhũthagia mbara ici. No ũgakorwo ndũrĩ na maũndũ maya ma hinahi, tondũ na angĩkorwo nĩ mũrimũ ũyũ ũratinda ũkĩrĩrwo rĩ, onakorwo ndũrĩ na insurance wĩra-inĩ rĩ, ona gũkĩrĩ no mĩbango ya thirikari, nĩ ũkuga nĩ ũkũrĩha SHA kana rĩrĩa twagĩtaga tene NHIF, na mũbango ũcio nĩ ũramenya atĩ hangĩkĩgĩa hĩndĩ, tondũ mũrimũ ndũkĩrĩ riboti rĩ, woka rĩ, handũ ha kũhũrĩrwo thibitarĩ rĩ, kũhũrĩrwo thimũ cia ndawa mũndũ nĩ ũkũmwĩra hanyũka kĩ, ona ndũrabatara kũmwĩra. So ũyũ ũraikara na mwana mũciĩ, na mwana ũyũ, kwĩna ciana ici cina aciari erĩ. Aciari akorwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kwĩgita, na mekwĩgita nakĩ? Na gũ take responsibilities, gũtuĩka present, tondũ akorwo nĩ ũrathiĩ kũrĩha thukuru, ndũgetio cia cukuru. Nĩ direct cukuru. Nĩ direct cukuru, tondũ nĩ ũrĩheagwo fee structure. Ona rĩu nĩ kwagĩire technology, nĩ yahũthirie mawĩra, nĩ ũgwĩkora nginya wĩ mĩtambo-inĩ ya WhatsApp groups na kĩ. Koguo marĩa marekĩka cukuru ya kana kau, you are aware. Na nĩ ũrathiĩ na ũkagĩa mĩbango na thukuru. Koguo gũtirĩ ũyũ ũratua biathara rĩ, ndarĩ na ũhoti wa kuga rĩrĩ, ndĩtagia ũyũ 100,000 na ũyũ 100,000, tondũ ũyũ ngiri nĩ mwĩgĩire kamũbango ga kuga niĩ ndĩrĩhaga cukuru na ngatake kĩndũ ta medical na ngatu iria ihoto ithano tũgwetire, five basic rights, ũrĩa mũgũcinyita. Koguo hau hatirĩ na opportunity. No ũngĩkorwo rĩu nĩ mũgũikara na ndũrenda kumĩra rĩ, nĩ ũgũkĩmũramũrwo, tondũ na nowe wĩyambirie ũmũramũrwo. Ũyũ wa kerĩ, sorry. Okay, thiĩ na mbere. Ũyũ wa kerĩ nake nĩ gũkoragwo tugire maũndũ marĩa mothe tũracira me ciana, Nĩ interest ya nĩ mwana. Interest ya mwana and do no harm. Mwana ũyũ ũreretwo mĩaka 17 rĩ, nĩ mũthuri ũyũ oĩ nĩwe ithe rĩ, nĩ ithe ũcio, nĩ ithe. We wadonatire, watuĩkire warĩ biological mwana ũcio. Thaa ici tugire nginya technology nĩ rehete atĩ kwĩna kĩndũ nginya mareka donation. As much as ihoto ici cia mwana ici, watho ũcio no ũrarorarorwo ĩ, ĩ wĩgemeinie na fertility right, no mwana ũyũ rĩ, angĩũrio ithe nũ rĩ, hatirĩ handũ mwana ona ndoĩ ũrĩa aciarirwo in the first place. Koguo ũyũ ũmũrerete, ũyũ maikarĩte nake, in the interest of that mwana, tũtikamũnduire no harm, tũtikamũhe tũtikamũ affect emotionally kana in other way, ũcio nĩwe ithe. No ũngĩkinya atĩ nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ no demand kĩndũ gĩgĩtagwo, na ndiũĩ nĩ at what age ũrathiĩ, tondũ it needs to be haha mbere mũno. Ti harĩa mwana akinyire rĩu, ona athiĩte 17, 18 nĩguo ũraumĩra. Rĩu hau nĩ ũgĩeterera agimare mũkaria. No haha mbere rĩ, no ũthiĩ gũkĩ demand uge mwana nĩ wakwa, nĩ njũĩ nĩ wakwa, na nĩ ngwenda gũkorwo maica-inĩ ma mwana. Na nĩma kĩwatho wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo na mwana ũcio, na ũkorwo nĩ ũra participate maica-inĩ ma mwana ũcio, ti rĩrĩa arerwo agimara, arĩkia thukuru, rĩu nĩguo wathiĩ kwambia kuga nĩ mwana waku, kana harĩa rĩu nĩ kũrĩkia mũico mũico. So mwana ũyũ, maũndũ mau nĩ mokaga na tũkona tũkenda kuga tũtikũ disturb ũguo gũikaire, tondũ mũthuri ũyũ arerete ciana ici maingĩ, ona aingĩ ma mũtikorwo mũkĩmenya ti ciaku. Ĩĩ, wakiri We hau. wĩ ciana ici nĩ ciaku, ũciendete, ũka invest wendo, ũka invest mbeca, emotions, indo ciothe he mwana ũrĩkũ? Mwana ũyũ. Na mwana nake aka reciprocate, agakorwo ena wendo waku, we nĩwe oĩ nĩwe baba wao. Koguo ũyũ ũroka mĩaka ĩthire kuga nĩwe ithe rĩ, Nĩ a hold peace harĩa arĩ. No gũtigatuĩke atĩrĩrĩ, mũtumia nake aingĩ nĩ ũkoraga toguo agweta mũciĩ ũcio ena ciana inya, no kamwe tiga kũndũ kũrĩkũ nĩ ka mũthuri ũngĩ. Ũyũ mũthuri ũrare baba mũreri rĩ, nĩ baba we oĩ nĩ baba mũciari. Nĩ baba mũciari na baba mũreri hamwe. No mũtumia nĩ aramenya haha he tũtũ nĩ tũbebe no hena kaboco. Rĩu ĩ no ndarera mũthuri, mũthuri ndoĩ. Ndoĩ. Na mũthuri ndarĩ gĩtũmi gĩa gwĩciria ũndũ ũngĩ. No tondũ mũtumia ũyũ nĩoĩ harĩa harĩ na ngwatanĩro fulani rĩ, na nĩoĩ nĩho haumirie ũhoro ũyũ rĩ, agakorwo no ararĩra mũthuri ũyũ ũngĩ thĩ. Nĩ aikaraga akamwĩra, he ta tũma mbeca, ta tũma. Njugaga mũthuri ta ũcio nĩ atige kũhi, onake gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Tondũ onake agĩkirĩte nĩkĩ? Akorwo nĩ arenda mwana wake na nĩ ararera rĩ, ndũmũkano. Agĩrwo wakiri. Ĩ tiguo, tondũ rĩu rĩrĩ, gũkũ nĩ ararerwo, tiguo? Icio ũretio rĩ, ũrĩa githĩ ndarakĩrera? Gũkũ harĩ mũndũ ũrahũra biathara. Koguo ĩyo nĩ divorce automatically. Ndikuga nĩ divorce. Na nĩ njugire atĩrĩrĩ, mũno mũno tuga divorce mũkuhĩ rĩ, twe nĩ njĩnjaga ciana ici ci nyũmba ĩno. Tũgacoka, divorce nĩ njega hangĩkorwo nĩ hakinya mũico haremanwo. Na hakorwo atĩrĩrĩ, gũkorwo kwanyu mũrĩ inyuerĩ rĩ, it is bad, it's worse than gũkorwo mũtarĩ hamwe. Ririkana mwana ndendaga mami mũhiku kana baba mũhikaniu. Baba endaga mami na baba, mwana endaga mami mũkenu, a happy mother. Na endaga baba mũkenu. Mbara ici ndaracienda. Setup yanyu mũno ndarĩ na ũhoro nayo. Koguo hangĩkinya hakorwo atĩ mbara cianyu nĩcio ona iratũma mwana ũyũ arĩe thĩna rĩ, nĩ wega gũkorwo na mũtirĩ hamwe, kana nĩ mũgũgĩkinya harĩa nginya nĩ kũroragwo, andũ nĩ maroragana. No tũtakinyĩte hau nĩ njugaga rĩ, nĩ twaranĩrie mũno. Nĩkĩ? Tondũ wauma hau mũkuhĩ wathiĩ, wambie bamĩrĩ ĩngĩ, nake mũtumia athiĩ ambie ĩngĩ. Na kũu tondũ no haha nĩ mwatiganire, gũtirĩ ũndũ tũtiabanganire wega rĩ, ona mũgĩtiganaga nĩ njugaga tũbangane. Gũtigana no sawa, no nĩ tũbangane ũhoro wa twana tũtũ. Nĩgetha rĩrĩ, hatigakorwo nĩho hagakorwo ndũgacetũ rĩngĩ. Wambia hangĩ, niĩ ngũtwaragia thimũ-inĩ, ngagũtũria haro-inĩ, ũkawone ciana, ũkawĩke atĩa, ũcio kũu mũrambĩte na nĩ mũragĩte kana kangĩ kamwe rĩ, akona, ai, ũyũ nĩ tendaga gũcoka, akeherera. Na tondũ we nĩ waremetwo hana ndũrabanga gũcoka rĩ, ũkambia hangĩ. Koguo ithuĩ ũrĩa tũrageria gũ protect ciana ici, twakĩgĩa na nyingĩ tũrenda gũcirĩrĩra, na no twende gũikara na iria ciaku ithatũ ciarĩ cia mbere. Handũ ha gũthiĩ tuongereire, tuongereire, tuongereire. Ta makuno. Ta igĩkunũkaga. Hena wakiri, hena mũthuri ũrenda gũ protect mwana wake. Na akauga mamu wao we nĩ athiaga ndunda mũno, inũkaga e mũcerere. Na mwana ũyũ nĩ onagio arũme aingĩ. Na akauga no ende mwana wake kũmũ protect. Kĩhoto gĩake kĩha na mwana ũyũ? Kĩũria Kĩa kĩu nĩ mũthuri. kĩega mũno kĩa mũthuri ũcio. No nĩ njugaga mũthuri ekĩre agayanie. O ũguo tũrauga mũtumia amenye ũyũ ti mũthuri wake, ona mũtumia, ona mũthuri amenye ũyũ ti mũtumia wake wa mbere. Koguo ũkwambĩte wega mũno, no haha hakuonia athuri aingĩ rĩ, hahana ta rĩu ta hathiĩ interest cia mũthuri ũyũ. Now, We ararĩrĩra mwana mbica ĩrĩa aronio. Mbica ĩrĩa aronio. Aramonia aingĩ kũ? Wĩra-inĩ, mathiaga wĩra-inĩ, Mũciĩ. maracemania ĩ, kana Nyũmba, nyũmba. Rĩu nĩ anko wa mkate. Anko Rĩu nĩ anko, ango. rĩu nĩ anko, rĩu nĩ anko, rĩu nĩ anko. Na anko nĩ akĩraraga hihi. No na arara ndaigagĩrwo, ndararaga gĩtĩ-inĩ. Rĩu ĩ, nĩ wega. Mũthuri ena kĩhoto gĩa gũikara na mwana wake. Tugire No gũtirĩ athikĩrĩrio? mũciari. Yes, na nĩguo twambirie tuga mũthuri nĩ athikagĩrĩrio, na ngauga nĩ moke tondũ nĩ matige gwĩtigĩra. Na nĩ ngenaga twaranĩria nao, ndĩrona nĩ maroka. Nĩ moke twaranie tondũ rĩrĩ, guoya na gwĩtigĩra kwanĩrĩrwo nĩguo gũtũmaga atũre agĩraga ona wathiĩ ndũkonio nitakupeleka mbere. Ndiũĩ mbere gũkoragwo kũmeragwo nĩ mũgũtwarwo mbere. Nitakupeleka mbere. Rĩu mbere ĩyo ĩ, nĩoke tondũ mbere ĩyo twĩ kuo. Na mbere ĩyo tuga mũthuri ũcio oka rĩ, nĩ tũgũcira tondũ tugire mbere nĩ best interest of this child. Angĩkorwo nĩ gũthiaga nĩ ma. Ũguo uga kĩcije ũgakorwo nĩ wa mũtumia mũthuri nĩ athire na agĩ stabilize tondũ we nĩendete kĩhiko na akĩhikia mũtumia ũngĩ na akĩgĩa twana, no gaka gake agĩte mbere rĩ, nĩ no gake na nĩ arora nĩ karathiĩ ũru. Mũrerere ũrĩa ararerwo naguo. Onake rĩ, ena kĩhoto. Gũtirĩ tugire custody, gũtirĩ mũndũ taheagwo. Ona athuri nĩ maheagwo custody. Nĩ ekũheo custody aikare na mwana, na mũtumia aheo kĩndũ gĩtagwo visit, access, atĩ nĩ arahota kuona mwana ũcio, nĩ maraikarania nake, kĩndũ twĩtaga structured, atĩ nĩ tũkũbangana, nĩ ũrĩmuonaga rĩna, ndũratiga gũtuĩka mamu wanyu, kana ũyũ akorwo nĩ baba wao, ndũratiga gũtuĩka baba wao, no hena kamũbango kabacĩrĩre, tũrabacĩrĩra kũringana na iwe best interest of mwana. He mũthuri wĩtagwo Tom wa millionaire, ndĩrona nĩ aroria kĩũria kĩu, nĩ aranyitana nawe mũno Kisije. Ndiũĩ kana nĩ aigua ta wamwarĩria. Koguo Tom millionaire, nĩ wagĩa anja ĩyo, kĩũria gĩaku nĩ kĩũrio nĩ Mr. Besije. Na Kisija rĩ, ndagĩka ici 10 na ndagĩka 10 cia mũthikĩrĩria, 0719 30 30 30, angĩkorwo wĩna kĩũria na mĩtambo no kũgĩteithia andũ maigana ũna. Thimũ on 0719 30 30 30, thimũ on. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩka wa Mambo nĩ aroria kĩũria, no rĩu ũrĩa akĩandĩka nĩ kĩrarema nginya gũthomeka, tondũ nĩ kĩora raini. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩka wa Mambo, ũrie kĩũria gĩaku wega nĩguo gũcokerio, kana ũhũre thimũ. Na hũre thimũ. Na thimũ ĩkĩrĩ on ya thikĩrĩria. Na by the way, ndũkwenda gwĩka atĩa ĩkorwo ndũkwenda Hau nĩho harĩa harĩ hano he thĩna kwanja mũno harĩ arũme, to nginya wĩgwete rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega arũme metĩkĩre kwĩyaria. Cause arũme aingĩ nĩrĩa makoragwo magĩsuffer in silence kana makirĩte, ndaria mekuga atĩa, ngũkua atĩa, ngũcoka njarĩrĩrio atĩa. Na nĩ imwe cia ciũria iria citũmaga arũme aingĩ magaikara makirĩire mathĩna mao. Na makaga kuga mage guoya, tondũ wa rĩrĩ, tugire ũhoro wa family strengthening. Family strengthening nĩ kuga rĩrĩ, tũrageria gũkinyithia ũrĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩho ĩngĩrũgama, na family to nginya ĩkorwo nĩ mũthuri mũtumia. Haha hagĩa ndigano na kwatuĩka nĩ kwaremana rĩ, nĩ atĩa tũngĩikara, nĩ atĩa tũngĩbangana, nĩgetha rĩrĩ gũtikagĩe, tugire magoti maitũ makoragwo adversarial. The system nĩ adversarial, nĩ kuga atĩrĩrĩ, twakinya igoti-inĩ nĩ kũhotana, nũ ũraci niĩ nĩ ngũgũcinda. Koguo andũ nĩ mahakanaga gĩko mũno, na rĩrĩa marahakana gĩko ĩ, marahakana gĩko nĩgetha macindane, tondũ ũrenda kuonania ũrĩa ũngĩ nĩ mũru, no we ndangĩhota gũkorwo na mwana, na mwana ũcio ikara nake, tondũ tugire ona akorwo wĩna right ya gũkorwo wĩ mũthuri na no ũheo mwana rĩ, njĩra ciaku no igũkĩrorwo. Ĩ tũtigakorwo nĩ twakũhe kana, hihi nĩ ga kairĩtu kana nĩ kanini, ũrĩgatigaga kĩrabu, ũgagĩthiĩ ũrĩgatigaga nyũmba kana ũgathiĩ kũrũa nako kĩrabu-inĩ. So nĩ ũndũ wa njĩra icio cirakinyithio rĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga nĩkĩo mũthuri hihi atona ataroneka agĩrĩire mũno gũtigĩrwo mwana, tondũ nĩ tugire mwana ũyũ hihi nĩ aronga, mwana ũyũ hihi nĩ mũndũ, nĩ kana karĩa abatara mũno mũciari wa mũtumia kũrũga wa mũthuri. Kuga atĩ nĩwe mũũru, no kũringana na biology yakĩtwo rĩ, ĩkaradendi ma mũtumia gũkĩra karadendi na na mũthuri. No ona kũrĩ ũguo, nĩ gũkinya handũ ũgakorwo nĩ kana kau nĩ rika, no kũringana na ũrĩa mamu wao aikarĩte rĩ, igoti rĩkona ca no kaheo baba wao, no korwo baba wao na hihi nĩ aroneka e stable ĩ mĩikarĩre yake. No tukuga hangĩkinyagia ta hau rĩ, mbere ya gũkinyania magoti-inĩ, gũkinyia gũikara thĩ twaranĩrie, twĩke mediation, twĩke mediation nĩgetha kĩ? Nĩgetha rĩrĩ, no tũgũcoka gũkinya igoti-inĩ, tondũ nĩ twĩkaga mediation na tũkagĩa agreement ĩyo ĩtagwo parental responsibility agreement, kana whatever agreement ĩyo ya ĩyo ũrĩa tũkũrera ciana. No agreement ĩyo tũgacoka tũkamĩbairwo igoti-inĩ, nĩgetha ĩgatuĩka tũkamĩbairwo ta consent. Twamĩbairwo ta consent, ĩrĩa ĩkoragwo no ta kũtonda, tondũ nĩ twaranĩirie, no na handũ ha tũthiĩ gũtambũrũkania kũrĩa tũkĩrutanaga nguo rĩ, tũikaraga thĩ handũ twacira, twetĩkanĩria. Na mũno mũno nĩ nyonaga aciari makĩmĩtĩkĩra tondũ we nĩ ũrearia, ĩkoragwo nĩ we ũrerutĩra kuga niĩ na no njĩke. Kũruga kwa harĩ igoti-inĩ wathiĩ werwo fanya fanya fanya. No kona nĩ maretwara mũno na nĩ marenda. Now ĩyo ĩtũmaga mũtinatigwo mwĩna haro nyingĩ, tondũ tũtinarũa mũno kũrĩa gwa kũrutana nguo, kũrumana, kwandĩkana. Ona magoti thikũ ici nĩ mareka kĩndũ, nĩ maratũma mũno kĩndũ gĩtagwo court annexed mediation. Mũgathiĩ igoti-inĩ nĩ watwara, no igoti rĩkamba kũmũtũma mũthiĩ mwĩke mediation. Mwarie. Mũthiĩ mwaranĩrie. Na ngwĩciria ona kĩũria kĩu gĩgũkĩra o mũndũ ũyũ ũroria kĩũria auga atĩ mũtumia ake matigĩte mĩaka 10 na ageretie kũmwĩra acoke gwake, mũtumia akarega akamwĩra niĩ ndigacoka no nĩngũgũtwara gwa children's right. Koguo ũyũ megũbatara mediation. Marabatara nĩ kĩhigo gĩtiringanagĩrĩrio, no korwo mũtumia nĩ kana Nĩ no korwo nĩ manogiranirie rĩu cira ũrĩa tũngĩcira nĩ ciana ici, koguo na mũtwaga children rights rĩ nĩ oke nĩ wega, no rĩmwe nĩ ũkoraga ta acio no mũthuri nĩ aroneka nĩ arenda mũtumia. Mũtumia. Hihi mangĩarĩrio rĩ, hihi kĩhigo kĩu no gĩcoka no kĩrũgame, hihi no tũmaũndũ tũnini kici gwathire atĩrĩrĩ, mĩikarĩre ya mĩciĩ ĩrĩa mũrarũa kaingĩ rĩ, andũ maciraga na arĩa me mũciĩ. Maikara thĩ gũcira, ũkarora kana gaitũ, o mũndũ akarora kana kao oyanagĩria kayo. Gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga gatagatĩ kũrora kĩhiko. Wona mwana witũ nĩ arahĩtĩrio, nake ũrĩa ũngĩ akona mwana ũyũ witũ nĩ arahĩtĩrio. Hau gatagatĩ kĩhiko gĩgakua. Kĩhiko gĩakua na ciana. So when nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mediation ici irekwo nĩ andũ a nja, ti family. Neutral. Neutral. Tondũ mũndũ ũyũ wa nja ararora mũno. Gaka gatuĩtwo gwitũ. Arĩa thĩinĩ nĩo maroraga gwitũ. Na mwana ũyũ nĩ witũ. Na nĩ ahĩnjire mũno kuma oka gwaku. Nona kana we nawe kuma kũhikia we. Ũyũ ona mũcibi nĩ nĩ acenjirie tũrima, akorwo na tũrima ongereire. So hakaga objectivity. Koguo na kĩndũ karũgano gatũmaga koru rĩ, gakaneneha makĩria. Na kaingĩ ndigano ciũkaga ũguo. Tondũ ũiguaga nĩ twaririe, nĩ twaririe, no nĩ ma waikara kũmathikĩrĩria, ũkona ĩno nĩ kaũndũ kangĩasalvĩjwo. Ĩkorwo nĩ mwaranĩtie tene. Tondũ arĩa maikaraga thĩ kwaria nao nĩ wonaga matirĩ na ngũĩ nyingĩ. No nĩ magĩthire mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake tondũ mũthuri agĩtigwo ika ĩ, nĩ ahang'ire. Nake mũtumia rĩu akĩongerera marakara. Ona handũ hangĩ agĩcokanirwo hatingĩcokanwo. Na wakorwo no hacokanwo, hegũcokanwo na mũbango ũngĩ tondũ ona gũkũ nĩwona nĩ akĩambirie ũndũ ũngĩ. Na gũkũ kũrĩ ona ciana ingĩ cia gwĩ-consider. Koguo mediation nĩ ĩteithagia mũno kwaranĩria. Yes. Wakĩrĩ kĩa mũthia haha, he mũndũ wagĩra kawaru. Aranjĩra atĩrĩrĩ, we mathiĩ gũtua mathiĩte gũciria handũ maciraga. Mwana rĩ, mwana kĩo arenda gũthiĩ na ithe. Na nĩ mwana tarĩ mĩaka 18, nĩ kana ka mĩaka 8. Ye arenda kũgacwo nani na dadi. Na nyina nake rĩ, ũrauga endaga mwana ũcio ndagathiĩ. No mwana ũyũ nake nĩ atua itua nĩ ngũthiĩ na baba. Cira ũyũ wakiri kwa ndagĩka ĩmwe hakinya hau ũkũria gwĩtania atĩa andũ erĩ? Mwana nĩ gũkinyaga igoti rĩgakinya kũmarĩria, no igoti rĩtikinya kũria mwana ũyũ nĩ ta matikinya kũria mwana ũyũ tondũ mwana ũcio ũrenda akwĩre arenda gũthiĩ nao. Kaingĩ ũngĩona rĩmwe rĩrĩa mwana arauga ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ nĩ gũkoragwo rĩrĩ, mwana ũcio nĩ mwĩke atĩa, nĩ mwĩre maũndũ, nĩ mũthoge meciria mũno. Nĩ mwega script. Ĩĩ, we ũthiĩ, nĩ woka nĩ ngakũgũrĩra, we nona tũmota tũu, nĩ ũkoragwo na tu. Nĩkĩo igoti ona mbere ya rĩtũciria mwana kũrĩa arathiĩ rĩ, nĩ matũmaga nginya children officer oke arorarore, na no oge gũka gũkũria ciũria, no oke ahũngahũnge nginya na hau, amenye ũrĩa wĩikaraga, maikare na mwana. Wĩra nĩ ũrutagwo mũingĩ mũno nĩ magoti mbere ya gũkinyithia mwana gũkwĩra kuga mwana athiĩ na ũũ. Ningĩ kwĩ consideration ĩkoragwo ya rika, atĩ mwana wa below 10 years, rika rĩrĩ rĩtagwo tender age, igoti mũno rĩregemeaga kũheana, na gakorwo hihi mũno makĩria nĩ kairĩtu, kana gakorwo nĩ kairĩtu karakinya ga teenage karabatara mamu wao, nĩ development cia meciria igũgakora nĩ karabatara kuonio. Koguo igoti mbere ya rĩtũcira mwana ũyũ athiĩ kũna kana aikare kũna, nĩ rĩkoragwo Rĩkĩte. Ũthuthuria Ũthuthuria wao. Mũiganu rĩtũmĩte nginya kĩndũ gĩtagwo home visit, nĩgetha mamenye mwana ũyũ nĩ kũ angĩikara na ihoto ciake, ĩrĩa tuge best interest of the child, na ndũkanduio no harm. Oh, wakĩrĩ ũgĩtiriha ciugo ciaku cia mũthia ũkĩthagia andũ ndagĩka na 3. Now nguga atĩ twĩtĩkĩre kwaranĩria aciari, na ndirauga mũthuri na mũtumia, ndameta aciari, tondũ iho cia mwana ũyũ ũigĩrĩrĩki na ũrĩa mwana ũcio egũkũra rĩ, mwana ũcio ndagacoka na mwaharana mũno, nĩokire na egũtũra gũkũ. Koguo nĩ wega mũno atumia metĩkĩre na athuri metĩkĩre kwaranĩria na kweheria different mbara ciao, mũgakorwo mũkĩaria mũrarora ũhoro wa ihoto cia mwana ũyũ, na ciana nĩ igũkorwo ci njega. Ona ciana harĩa cira ũgima wao ũrakirĩka rĩ, ona athuri no mekũhũthĩrwo nĩ maica, tondũ harĩa mwaranĩria ũhoro ũcio nĩ ũkũhũtha. Athuri enyewe nao metĩkĩre kwaranĩria, tondũ kana kau ndũngĩkahitha forever, nĩ karĩũka. Na andũ makĩaria rĩ, nĩ mũrateithia na mũkagirĩrĩria mbara cingĩhe na ciana irereke wega. Na no mũke mũgĩtũcerere, mũndũ amenye ũrĩa egũgĩteithĩka, kana no ena situation na ndaramenya na nĩ ũraconoka. No mahe namba. No tũgere, no tũkore harĩa tuge Fatima Court. Fatima Court ĩ opposite Chaka Place, harĩa Marcus Garvey Road. Namba ya thimũ ya wabici nĩ 0759 53 43 51. Ndamĩta 0759 53 43 51. Na ya WhatsApp no twandĩke ka message 0711 35 1601. Ngĩrĩkia ndikĩgeithia andũ arĩa harĩa mũciĩ Mwea, hau Thiba Primary, opposite kwa mũthuri wĩtagwo Wahome. Ndari wa kĩawa ũcio nĩ arathikĩrĩria na maitũ. Rĩu na ngĩgeithanie Mĩrũ, ndikerwo nĩ ndĩrarora gwitũ mũgeni, na ngĩgeithie mũthuri wĩtagwo Kĩthĩnji Barete nĩ gwĩtĩkĩra kuma tene makĩria akĩngera haha ngĩthiĩ wĩra-inĩ. Karibuni sana. Thank you Thank you very mũno. much. Rĩu kĩzia rĩ, kũgera kĩmwe kĩmwe wakiri mũthĩ ciugo nyingĩ makĩria. Ateithia mũno makĩria mwĩrĩ wa Ibrahim, tondũ tũrĩ atindĩke gũkũ nja na twerwo atĩ tũratindĩkwo nĩ kwaga gwĩka atĩa, nĩ kwaga ũmenyo. Kwaga ũmenyo na kwaga kwĩyaria. Na koguo arũme rĩ, wakati ndio huu. Niĩ ngĩgĩa mũthenya wa rũciũ rĩ. Na niĩ mũthikĩrĩria.